Thengi muno twacokereria turathie na mbere guthereruka na tena mwanake munini muno wiyukiriirie rauga thina ni taki liwa mundu gekwe thina ni taki ene tutigane toicio ni tago bwana Ken Maina kana the boxer ndiri mwira ari kwira mitambo-ini uraugaga uga thina ni taki muthirimo wake ene riri bwana Mwai mwanake cio ri auga ndo thina ni taki ni muthirimo wa saitani ene riri turorete kurikiriria ri ngoda ugituliri tiga riu team building tiga gubangira andu uhiki ni mundu mangi mari kuhikaga twikaga maundu maingi muno na ni ugo wakiuga uhiki niguo twikaga na team building ni twikaga na ni twikaga events cia ciana ndo tutekiuga ugo tugagia indo ciothe ko ni mabouncing castle marenda yani ciana cikene ndurakiona kanitha gatwita tugakenya ciana tundumanye ciana ni ciumete kundu kuingi muno background different kurado matangihota kwa afford indo ici ona kundu macionagira no atendete cionaire guku umenye kwena ciana tacio guku matingihota kuingira hario nikio rugo twendaga ginya matamashukuru mageta indo icio makagia na ki makagia na kaundu kauga ciana cigakena makanitha ugu then hau no twikaga political events ndwakiona tweko mundu enda kuhura ki show yake ya politics kila ndu niki magigufatie guthura kana ndu gitocio kana mobilization taru he munata wako rauga ati ni enda kwirugamia na guku gitu Murang'a kogura mubangira events murando cio wa Murang'a umwire tuko mubangira tumuhe stage njega ndrona tune stage no njega stage classic na ni aiwa classic ni modern tukahimurehera stage njega na moto na kiko ona kidagoyo edwe ruruki ugithi noteti ni wendaga gakari ga gutwara mitaani cietagwo cia mugithi kana na kimone road show ndagura road show ru ugithi road show tugakuhe track yaku gagutwara na kuguo igatwara kure gutho kwenda uga haura wega yaku sound system njega ugathukeragira andu kimeraga ki at the same time ona no wega ni kugata he andu turega guthie rwimbo rukihorera gatagati tiga tugitigwo riu tukiinira mashabiki tutiakire guku ithari handu hangi tukihuraga hina ndaraba no cio ndabangite ugathi road show wendaga wakona generator kadhaa tondu mane gugutiria na niwega rugo kimenya gatire generator yaku ri igi karatia ita non stop igi karatia tondu gikubaga thitima na mugongo ndirakiona tuyari tondu taru turana githwana 2017 na taru Mbeu Njithi ni tigagire kauga mundu ungihota kuneana idriti ni mundu wina mbeca nyingi muno ni mundu uramenyeka uteti-ini na connection ni njega no ru connection ya andu Mbeu Njithi yugaga ri ni ndicio gukorwo ati mundu ndenda gukorwo akime effort enda gukorwo neheo kido ona super pressure taruga hawe ugibanga nyamu cio uteti-ri hathiaga atia ni ndukenderia guoya ni andu na wega kira ndumekite ri ni twitigirite atati muno no atati maundu maya reke ngwire tete ni maritu madira kora road cio akiria kuhaya ndio gutie tiendo ingi mera ciao kigo uroka ukahaya kiria yaku na sound yaku na manidi yako ene tibesha nyingi ureka ati ukahora indo ciaku wega ukiyanirira no event yako gatuka successful ukira andu rio mafatie na ni wega ona andu makiona we mundu mere wega tondu mane wega ukigwika wega na umenyeru wikirite ginya gifisha gyaku hau uguo ngari niyo andu makona ni uyu ni mundu wa guthurwo serious na ndona tese ni undu murito haya ngari icio nati ne besha nini muno to ne pande ndirakiona muthenya murenda ugathi ukahora road show yaku yothe akone Murang'a ukame hura yothe akone ta kuranyire gwito ukahura yothe muthenya mugima ugathi ukakukira gandu niki mafatie gukorwo maguthura turiho hari uhoro wa event ta ciri Mbeu Njithi ikuo na taru ona uri ho tuhe amureke ta Sunbep Kenya ni artist ni aringithagia rwimbo kwanje heru nyerete muno ari ta mkono watatu riu ri tuhe ona kia nini kana ile tu ya nini mundu taru na rwimbo na oni mubangagira taru ko mundu ka launching no mubangire event ile kwanje ugo wa launching
tukamwikira launching njega ndrona mundu agida launching agatwita tukamu provide stage na no stage ni yendaga nyamu njega tukajya wakiuga youth maukida nyamu na ginya matawa maragwa gukuna maramure koguo karibu ukuniko mundu andore kore gwito kagundu-ini aje koguo akaribu no cio afuka gatoko kaumagira hario ici tukamwikirira rupuro kurugana kana kile yaku launch yaku gakweli njega ndona na event yaku yakweli successful na launch yaku gagethi na mbere kigo ona ginya mundu on launch ginya giko rege ni renda guthi handu kumera uria wikaga ndoni rwimbo ukamera ni ndigo kwa ninyidaga no karugamia rwimbo ta haria kwa ni thika stadium kautha stage njega ukama igirira rwimbo makaigo magirire machino maundu magitwikaga na then ri nitwikaga ginya promotional events icio ni rwiri nego promote ri tuge wina product promotion sorry ona ginya events promotion product promotion ri ako ni bendege indo ndrona na cio citikagwo ri ginya track show ndo akio na track cia guthie road show kigo ako wina product ukoragwo nacio ugatwita tugathi na ngari tugakuhe ngari njega rori mugithi ugathi ukiraga andu ugu niguo twikaga ugathi ukimendagiria no ugathi ukiendagia nawe ndrona ugathi ukiendagia mtaani kwaje ko uramenya how ni utangirisha guciri rwe ko nenda guthi ugu wenda gutoro Kiambu thiini kana Kirinyaga twaku twara ku tugathi ro kiandu makimenyaga ugu niguo njikaga guku maundu maria njikaga ici nicio nyendagia ndrona product promotion na services ya wikaga twaku provide maundu macio mothe riu mume mona wa events mashime wa events riu na to hare digirigana ne kuga tha cine December ando tours no ni ando mathi na madiko muheria tikai gweterera ati urenda ugathie tour riria gosi muthagithie tour te wako ati riu thukume ugathie ririo kuri ni uko wimite maundu maingi muno riu tha cine ro wina ginya mayo magukia ndaigure mundu ngetira ati business cia kuiga wega ne business cia kuiga wega tha cine akirego tijige besa wega nicio cijiga nicio cikoiga ni cia kunu warathu ndona ni wega kuiga gaidi ukiuga matikaige ndona ni usiga ne guciga wega no na cijige wega exactly tundu besiga heho kuiga wega ni ciake theci ni wina hinya wa kuhura mai kurege Mombatha ndakura mai macibio kama gutha kana swimming pool ni nubage kura maundu macio ro andũ maremaga theci ni ugikenera niki kinya ngai wega gatsere thino wa buku yake Ecclesiastes ni pastor haya andu kunjiriza ni kunjira ndi pastor no ninyerete ngai okay tuba Ecclesiastes ni yuga gatsere ukenere witho waku thaici na wike maundu maria mothe kuri yaku yenda no gikaga gwa kimenyaga ke ngai no aga judge maundu macio mothe kigo thaci ni riri thaci wi munini thaci wi na hinya ndiko wi munini thaci wi na hinya ikaga maundu maria mothe ungihota thaci tondu kuri hinda roka mandira kwa nduka hota munene kuri hinda rigoka hanginya kwaria ikuruga mahau ruga ati ukeriria ndo ya ndira kuremo tondu kanu karaina ndakuri na ndiraigwa ndakwaje go ndiraigwa ona maitho ndagirio kurora kamera ngari mahare ona ugicuka ndirayo ndakira rutha cire andu ndirio mabate okoro magika wina rira wina hinya ugathie ugekate ugathie event ugacigotha ugathie tours wega ugathie China thibe yonera maundu maingi na ndikuriganirwo ni kuga tere neto bado neto importaga indo kuma China na ndo mena indo kuma China mumenyage indo ku cikorwo cirithe muno na hakuhe half price ina mwendagire na huko kugura matuthukumaga mareke ngoya ndu kaide ciumaga atenda thindi kigo menye kuri ngithi bitware ona tugutware indo guciona pressure wone kuria thimu ciendagirio ciendagio gutagute taru andu maikorwo okorwo andu menda guthita China ri mabangaga atia tukumabangira wega muno first of all tukamenya kuria marenda guthie ni hotel tubukaga na no nginya hotel ku ni besha nini by the way how did tukwarira mundu akurira tukamabukira hotel na tukamarihira ndege ya guthina gucoka ugaikara kuta thiku ithatu ukiururagia uguo andu ni magukururia aito tugakururia gutaga tura kuria guthe tukonagia guku ni kwenda andu remendaga iratu ciumaga guku tradition cio iganda andu remendaga iratu cia kwendesha iritu tugathira guku ni kwa ciumaga andu remendaga indo ta ma icindaga mabouncing castle ni kuona gwa ciumaga guku ni kwa ciumaga na ni cheap ndurakiona maundu macio bothe tugakuonia tukwira hane ciumaga indo ciothe twagutwara tugagwe warikia nyamũ yaku iwe akirura China waigania twikira kira ndege wacoka
na maundu mari mundu taru andu atari ame biacara-ini kana taru endia miado kana tumaeni ni hawkers although ndana muthuri ungi mena kiama kia gitagwo Market Traders Association of Kenya na omendagi indo thoko-ini koguo andu tacio meko munera kwigirira indo njari akuhurire thimu indo cio na niguo ndakwira indo cio kushiko shiriki price ro guraga ya nayo kunyeria wholesale kiona andano mathie ukeguragira indo ciaku indo anyita uraguragira indo ciaku we ugoka kwendagia na wholesale ubo ndigo wega twagutwara ukegurira no raciona guku ukagona nginya githondeko ya indo cio rauga ukuonaga cihane cio cirathondekirwo ukenyitira na bei njega no gakwereria andu gaku kama ndi na retail ina bei ya mundu urathie kugura gutumira na andu aria marakenda mundu urathie kwendia anga na baje the ni mure ukiriria muno tiko ni ure Kenya story tamanya no nginya mundu ecirie Kenya nda turamanya mundu akwa edwa kiona nitwakira ru mawira kwa jamaa thirikari no ni kuri tuhite ndona andu maranegena kandi ukani uthiaga Facebook ka social media andu maranegena tarumba kwere maranegena wiki ingi ni maranegena muno makiugaga ati mutongori wa bururi agirwo ne co design ati anyway ucio no tekaro wa Kenya nduri tuke hatua tugenie ri kana he andu marenda matware kana Ivasha kana matware Masai Mara na mundu cio ena experience njuru he kundu ni ugire wira-ini wothe hena no nginya kuro mundu muheogeku he mundu atumeire mundu ngi mbeca makirwo makoyo haria Kenicom jutha cigana igithii uguo ni njui mundu macio mothe makoragwo riu taru mundu anahitukira experience teyo ungimwira te nikio ni na no wega uhinde ciothe uretha mundu wa gwikira wira ri tethaga mundu ma trustworthy mundu ngituika trusted na mbeca ciaku ndumenya mbeca ri ni mbeca ndogeire no gikati mundu utarahota guci manage wega ina kana mundu rakuia icio man experience togereria gukwehereria nikio tukite hauo andu ungi trust na mbeca ciaku tendo turenda gukugurwo guku miaka na miaka ati nginya hindi ria mwanzirici ina ndu atukoragwo nao twehera undu no wako githii na mbere tungigwikira nyamo njeru tungikira hathi kucigana thigikara nutugire ona no njite haha we no tikire juke na ndingira ona taru no ngihitiria mundu ri aguthiera mundu ngitiga acio ona mangigakwa ndukana thie ndukana ndio ciao macio no maundu matugeragia kweheria na nitweheretie mawatwita mbeca ciaku cie in safe hands na ntowikira maundu maria mothe urenda ukithii na Ivasha tugo waigua tugubangira kiria mahoteli mega ta Sawera ni hoteli njega classic nyonaga tufisai reke ngwire itago Sarah Rogers urathii uguo ora Sarah bandikire nginya ku ugakithi hoteli njega ugeka maundu tugubukira hoteli full board reke ndibega muno by the way full board na half board ni ugituria full board ni wewe wira kuno kwenje gutire kindu rori kuwe no guthii ukwaga oda na kabagi kaguo ndakiona half board ni ukaheo bed and breakfast na ugathura kana kwenda supper kana lunch mashiro maundu maria mundu athuraga iyo ni wetagwo half board then kuri getagwo bed and breakfast mataga hindi ciothe na mbeca ugakioya bed and breakfast yaku kira heagwo niki no bed na breakfast igwa ukoma na breakfast icio ngire ukerihira lunch ukerihira na supper ukerihira na yo half board ri uheagwo icio indo igwa ukaheo bed and breakfast ugacoka ukathura imwe lunch kana supper nire kurenda ishegire kolire riu bwana na nginya tukire kiamo esa mangire njiri andu magithumo ni kwega muno gukundira tukuturathie na nikyo ni ndenda andu mathie ku reke mathie meonera kundu andu Masai mathie githumo kuri nginya nona sauna nyamu ici cia uigiraga mai tuka oro tubaito hiyo cigitwo kuria uguo makora igiragwo ni ka swimming pool kama mahiyo madia ko igira ukunogete ukanoka wega ukaigwa mikihania yarekania one niguo rurenda andu meke mone wega uria ugathi next week ndenda ndimahude monie bica icio ciothe nigakorwo ngicikira thini wa Facebook events organizers ugi like page iyo ni ugakorwo giciona na toro mathaa maitu no mathira ri ndigwitwire kuria ukoragwo no twena bathi niguo rithi tukoragwo ha Kasarani woka haribo hunters how ni hoteli na ni gotu na twikira maundu mothe hau ari na ithui ni waitira hari uriha twikira maundu macio mothe no ngikenda namba itu ya thimo nio 07 na ni jwe niyo ira hau gicisho ni ramiona 0720 794 411
0720 794 411 ukuhura warie na muno ni guoya iyo kihurire warie na MWAI Anthony ni wewe guoya thimu yaku njirore wothe urenda tugutware kuria wothe urenda twikira maundu maria mothe urenda uhiki twite watu to uhiki twikire kuma kiambiriria nginya mwisho na mwisho ni kuga tugutware nginya hadi muthie kumukene andu manyita no hindi mufatie gukorwo mari hadi mena kendo thi mathie ikeno tondu muno andu aria mekaga uhiki makoragwo makiritwo maikare kaundu kana ri riu kuria wagithie umekora wathi no we munini waguragirwo nguo njeru madi uroria sande yakijai sande tondu menye sande ni andu mekiraga nguo riu no gethamba riu andu amahikania ri mako mahanda gwa kumugathi mugaikira sikaigira wega tufio mushori uga kasani mwiha Santas mundu akinya hunia amuhore thimu gukugirwa hau faraini package ira mukoragwo nayo ya raithi muno ya uhikire ni ya mbeca 500 to hira maundu more than makaigana twawethera nginya ngari ya gukurehe ya gukua muhikire muhikire na ngari twikirira deco twikituka kurugira twikira maundu mothe kamera njega na niwe nega kamera gega ngoja tuka package iyo ri urauga murabanga hiki ni nyuĩ mwĩka deco ni nyuĩ mukuhe andu irio ni nyuĩ mukuoya kamera sound ni yanyu ya kila kino ni ithuĩ na after goto tware tua no icio tishatua twari ni tukwaria baadaye okay thank you bro na tibesha nyingi na andu matigetire guthie tua ndio gwa ndirakwira uthatha icire we wina nona ngiri kenda uthiete hoteli no kaiganira maundu full board 9000 peke yake uthiete Mombasa ndakwira ugakena maundu mane mahuthire thank you bro kigo kia mwisho ugira Mbeu Njithi aria metigagira kwambiriria kaundu kana gwika kaundu na uria mundu ikarite hau agiciria atiriri eterire handu apraire wira etereire feedback ni andu ingi thiko cine tuthomete na ni maundu maingi mari kwenda akiona igithomo gikuo titatene kiguo ni ndiuga tere ni wega uthome ukimenyaga maundu no mage gukorwo magithiro renda na ni no njuge tere ni wega muno kwihoka Ngai tondu ni reke ngwire na ni oria ngwire kiambiriria I'm a product of grace ni tare na mwathani tamenirire ha ni ungeheria Ngai uguo tete kurutanire gwakwa na watu ndio no wathira na tamenya ti industry cio igwa gikwira ndi ni kio mani ni kio nyendaga kumenya na girado ni kire heaga credit Ngai na ti gwetua ndiko magogo guo no getha maigwike tene ni mandira kora ungejeheria hari Ngai uguo ni ndai na ma thank you bro muna ndego thank you santi sana wirori ngagucokeria ngatho muno ni undu wa gutuhe matu maku maitho maku o ndumwe na kahinda gaku tuba na bwana Anthony MWAI ni founder kana no mwambiriria wa kambuni ya AM event organizers na wakeigwa kimundu giki nikia thiguku ungenda gukorwo ni urathie handu no korwo kimuhurira kana ugikimwetha na igwa auga kunginya kuria mwana wa Githumo kwena kundu guthaka muno makiria gukorwo ugithie na he mundu wira kunjira nginya na kumona waturu kana ona kuni kuri kundu guthaka muno na mundu mumothe ugikorwo ni wenda kana wenda guthie gucera handu na we na kambuni wenda guthie guceria kana kunyitithania aruti aku wa wira ni mwisho wa mwaka no matreat no korwo kiaria na bwana MWAI ni tagwo Mwangi wa MUNUKU gucokeria ngatho muno ndo guthe maida mu watuhe tunane muthenya wa rucio urime gukumia na ngi wa moyo kurathime.